Mwĩroreri mwende, nĩ twacokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Tabarĩra nĩ Mathaga Maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ithaga ritũ nĩ John Gĩtaũ, nĩwe mwambĩrĩria wa thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies. Athomithagia mbeũ njĩthĩ ũhoro wa kũhũthĩra moko mao gwĩthondekera mĩtũrĩre yao wega, kothi cia gũtuma nguo, gũthondeka njuĩrĩ, ũhoro wa ũhũrani wa mbica, ũhoro wa makanika, makothi ta macio marĩa thirikari nĩ hĩndĩ ĩramahĩmbĩria. Na tũgĩcokereria ũrĩa ũkoretwo ũgĩka, nĩ hĩndĩ thirikari ĩkĩrĩire mũno na nĩ ĩraigire keheri-inĩ mbeca nyingĩ mũno cia kũgacĩrithia mathukuru ma TVET nĩguo gũtigĩrĩra kothi ici nĩ ciahĩmbĩrio ona thukuru-inĩ cia thirikari kana makorenji-inĩ ma thirikari ma kothi cia moko. Hihi nĩ gĩthomo gitũ gĩkoretwo na gĩtakinyanĩire, kana nĩ thirikari ĩkoretwo ĩgondereire mĩaka ĩno yothe gũthinga mwanya ũyũ ũkoretwo? Tene nĩ kwarĩ mapori na nĩ makuire. Kwaria ma, ngwĩciria he bũrũri rĩ, he handũ twateire raini, tondũ in the earlier years, ta rĩu niĩ ndarĩ privileged, ndathire secondary school. Ndathiĩ secondary school, ndathire rĩ, nĩ twarĩ na stream ya technical school na pure secondary. Rĩu technical school nĩ twekaga, that's where I went. Ndekire nyamũ ĩyo ĩtagwo mechanical engineering, ndekire technical drawing, na ici nĩ nyamũ twathiaga workshop. Na wĩ form 1 na form 2 ndekire nginya woodwork as a subject. No rĩu ndakinya form 3, ngĩ drop woodwork, ngĩ drop automotive, ko ndekire automotive ĩno, ũhoro wa ngari, form 1 na form 2. Ndathiĩ form 3, ngĩ technical subject, ngĩ retain mechanical, retain mechanical na technical drawing rĩ. Rĩu nĩ ici ndio twathiaga workshop, ũgathondeka an equipment for the exam. So kuo ndagĩire moi mwenyewe na kamweke ga ku experience the technical side. Rĩu haha ndangĩtigĩire ũhoro wa technical rĩ, nĩ twathiĩ rĩu A level na twathiĩ college, ngĩtiga icio. Rĩu in my opinion, he handũ twathire tũgĩte mũtaratara, tondũ ona nĩ kwarĩ na village, nyamũ cietagwo village polytechnics. Rĩu mwana ũrĩa ũtanahota gũthiĩ secondary rĩ, mathiaga village polytechnic akabundithio carpentry. O carpentry ũyũ, thutha wa mwaka ũmwe rĩ, nĩ athiĩ na njia gũthũkũma. Rĩu right now village polytechnic icio nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciakuire. Kũrĩ notion kana mwĩcirĩrie ũkoragwo na andũ wa mũndũ ũthomete degree kana mũndũ ũthomete diploma ya maũndũ mangĩ nĩ more marketable na ena mĩeke mĩingĩ ya kuona wĩra kũrĩ mũndũ ũthomete hihi maũndũ ma technical, maũndũ ma moko. Kũringana nawe, tondũ nĩ ũkoretwo ho kwa ihinda hihi na ũgakorwo ũkĩonera ciana iria ũrathomithia ũrĩa irathiĩ na mbere, mĩeke ĩrĩa ĩrĩho ya mbeũ njĩthĩ arĩa marathoma kothi cia moko ĩhana atĩa? Ndiũĩ twĩna ndagĩka cigana cia kwaria ndeto icio, no point ĩrĩa ingiuga rĩ, kothi ciothe iria mũndũ angĩhota kwĩbundithia, the most important thing, njuge na Gĩthũngũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo passion. Ndiũ passion ngũmĩta atĩa na Wendi. Gĩkũyũ? Wendi, wĩrutĩri. Ũrokorwo we wĩ wĩra ũrĩa wendete mũno nĩ kũhata nyũmba, kwa mũbano, nĩ ũiguaga ũgĩkena ũkĩhata nyũmba, ũgĩkĩanjia nginya wĩra wa kũhatagĩra arĩa angĩ maobici. Kwĩna andũ mararuta wĩra mũthaka mũno wa general office cleaning. Ti atĩ no mũhaka ũgeciria na narrow mindset atĩ kaũndũ gothe you must be top brain, atĩ no mũhaka ũthiĩ university ũthomere wakiri, tondũ nĩ ũigua kwĩ a wakiri metagwo a Paul Mwite, arĩa angĩ andũ mena magweta, ũgeciria hau noho ũngĩgĩra igweta. Kũrĩ angĩ mekaga maũndũ ma thĩ mũno, maũndũ monekaga ti me ma thĩ, no macio ma thĩ wathiĩ na ũhingũrĩte meciria maku, you just ũthiĩ na a rich man's mentality, ndũgathiĩ na poor man's mentality. Poor man mentality nĩ atĩrĩ, kuga atĩrĩrĩ, ũreciria ũthĩni, kothi ici rĩ, nĩ ya mũndũ mũthĩni, kothi ĩno rĩ, nĩ ya gĩtonga. No Ndikwenda gwĩtanio na ya mũthĩni, ngwendaga gwĩtanio na gĩtonga. Ĩĩ, atĩ kothi, ndatuĩka engineer nĩ ndagĩa indo, ndatuĩka ndagĩtarĩ nĩ ndagĩa indo. No mũndũ, kwĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa mechanic, akanjia kũruta wĩra wa mechanic na moko make, na arĩkia kũruta wĩra wa mechanic na moko make rĩ, finally akagĩa ngaraci yake. Finally acio ma engineer nao rĩ, marehaga ngari ciao kĩ kũrĩ we. Naikuru ĩno rĩ, kwĩ mũndũ njũĩ anjĩrire kĩnyũthi kĩmwe, ena inyũthi 20 Naikuru ĩno. O kĩnyũthi kĩnyũthi kĩrĩa aigĩte rĩ, ena andũ ta 10 arĩa mararuta wĩra kuo. Mũndũ ũcio rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ ya thirikari rĩ, ndangĩkinyia mbeca cia mũndũ ũcio, na wĩra wake nĩ kĩnyũthi. Rĩu koguo the issue is nĩ passion, kaũndũ karĩa wanjia rĩ, wĩna wenderi ũcio atĩ kaũndũ gaka nĩ ũgatwara nginya mũico. Aha. Reke tũcoke thutha hanini rĩu tũmenye John Gĩtaũ rĩ, agĩgakinya kwambĩrĩria thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies agerete kũ na akinyire kwambia atĩa? Ũnini waku ũkũrĩte atĩa? Ũnini wakwa rĩ, niĩ kuma ndĩ standard 3 rĩ, ngoretwo ndĩ Naikuru. Ndĩ mũndũ wa, ti Naikuru taũni, Naikuru na kuma camba-inĩ handũ hetagwo Wanyororo. Kũu nĩkuo ndarerirwo. Kuma ndĩ kĩndũ standard 3 nĩguo twathire kũu. Na ndathomagĩra thukuru ĩtagwo Meroreni Primary, ĩ 7 kilometers away. Nĩ twagĩthiaga kahinda distance nene mũno. Na distance ĩyo rĩ, was part of my learning process. Rĩu ndirikana hĩndĩ ĩyo ũrĩa twathiaga magũrũ ĩ, ngona nĩ kĩarĩ gĩthomo Ũtarĩ kĩega kĩratũ. mũno. Ũtarĩ kĩratũ. Rĩu ngothi ya, ngothi ya ndira rĩ, ĩyo nĩyo yarĩ ngothi. Na yomĩte, Ngai nĩ amĩũmagia mũno atĩ ona wathecwo nĩ mũconge rĩ, ndũngĩũigua. So nĩ twagĩthire kũu na tũgĩthoma na tũgĩkĩrĩkia. Ĩyo tũtiakinyaga 7, rĩu andũ marakinyaga, ithuĩ twakinyaga 7. Rĩu kuma hau rĩ, ngĩthiĩ secondary, ngĩthiĩ gũthomera Nairobi. Ndathiĩ secondary rĩ, nĩguo ngwĩrire hau ndathire ngĩgĩa na opportunity ya gwĩka kothi both pure academic na technical citukanĩtio, thukuru ya Starehe Boys Center. Rĩu ndĩ kũu rĩ, nĩguo ndanjigĩirie ngĩgĩa na kamweke ga kũhutania na computer. Hĩndĩ ĩyo nĩguo computer ciatonyaga. Ndĩ form 3 nĩ ndikana nĩguo kwarehirwo computer ya mbere, tũragio nĩ ndũ. Ũkahihinya ũkona nĩ yandĩka, ũkahihinya ũkona kanyamũ kauma karatathi-inĩ, tũkerwo kanyamũ kau getagwo printer, tũgatuĩka excited. So rĩu ndarĩkia hau rĩ, ndarĩkia thukuru rĩ, ndathire wĩra, ngĩcoka ngĩthiĩ college, ndĩ o wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twaikaraga mĩaka 2 mũndũ agĩgathiĩ college. Within that time nĩ ndarutaga wĩra, na wĩra ũyũ ndarutaga rĩ, ndarutaga wĩra wa computer, tondũ wa computer ĩrĩa nini bundithirio harĩa. No nĩ waigua ndekĩte kothi ya mechanical. Nĩ kothi ya mechanical rĩ, nĩ ndaigua ndĩmĩendete mũno. No kamweke karĩa ndonire, tondũ ndathire wĩra ũrĩa wa mbere ndonire nĩguo ndambĩrĩirie naguo. Kuma hau hĩndĩ ĩyo nĩguo computer cianjia gũtonya, nĩguo andũ manjie kuga computer rĩ, it was the in thing, the hype rĩu ya kuga, hey, ndĩraruta wĩra wa computer. Rĩu nginya onawe ũkaigua wĩna kamwĩtĩo kanini atĩ ũraruta wĩra wa computer. That's when now ngĩthiĩ na ngĩgĩa na opportunity ya gũ train others. Hau ngĩanjia kwĩruna passion ya kĩ ya training, and the first training ndekaga rĩ, nĩ ya gũ train andũ on computers. Gĩcoka rĩu ũgĩtherema ũkĩambĩrĩria maũndũ maya mangĩ. Thaa ici ũkinyĩtie hihi wĩ kũ na kũ na kũ na kũ branches iria mũrĩ nacio? Twĩna branch 5. Twĩna branch ĩmwe Naikuru, twĩna branch Kericho, twĩna branch Moro, Njoro, Girigiri, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie branch ĩngĩ ya gatandatũ kũrĩa Karau. Na muoroto waku nĩ ũrĩkũ hihi ũkĩrora mĩaka 5 yũkĩte, mĩaka 10 yũkĩte, RVIBS ĩgakorwo ha hihi kũringana nawe? Ngĩrora harĩa tũrorete rĩ, is our desire, mĩaka ĩngĩ 10, twarie ũhoro wa mĩaka 10, we be having a technical university, specifically technical university, na program ĩyo tũgũkorwo twĩ nacio rĩ, tũgũkorwo ciothe mũndũ akanjia artisan from the lowest level, na atĩ no mũndũ athiĩ na program ĩyo nginya akinye a degree level in the next 10 years. Hihi in the process hihi nĩ ũgakinya ma university marĩa tũrĩ namo, mothe nĩ hinya ũkore university ĩrathomithia maũndũ ma moko? Mothe nĩ mathire maũndũ ma biacara, tourism, ũhoro wa maũndũ matarahutia ũhoro wa moko, matarahũthĩra moko mũno, tiga iria ciambĩtie tene. Hihi gatagatĩ-inĩ kau nĩ atĩa ũreka nĩguo kũgitĩra kĩoneki gĩkĩ gĩtikanore, ndũkanakinye harĩa wone hihi ngarama ĩ igũrũ mũno ya maũndũ maya kũmatwarithia gĩkĩro kĩnena nene, nĩ ũndũ hihi wa thogora kana itũmi ingĩ? Nĩkĩ ũreka nĩguo kwĩharĩria gũtigĩrĩra kĩroto kĩu nĩ gĩakinyanĩra? Rĩu harĩa ũrĩa tũreka, kĩndũ kĩa mbere nĩ ku understand tukiuga technical university rĩ, nĩ kĩ kĩngĩkorwo ho. Kĩndũ kĩmwe kĩngĩkorwo ho rĩ, at university level, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mũno rĩ, nĩ research. Kwa mũbano, kwĩna field ĩno tũrauga ya njuĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũruta wĩra saruni rĩ, ndekũ need degree, egũkinya diploma yake rĩ, ĩyo that is more than required. Anything more than that is not relevant. No there is an area that is lacking ya research. Ku research kuga atĩrĩrĩ, Njuĩrĩ iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtho he njuĩrĩ atumia mekĩraga cia wig, cia ma weave. What do we need to do kũmathondekera njuĩrĩ ta icio gũkũ? What do we need to what do we, material do we need? Ongorwo nĩ maguta marĩa atumia mehakaga, ona arũme thikũ ici nĩ marehaka maguta macio rĩ, what do we need to do kũ research nĩgetha tũkoka with the best product for us? Tondũ maguta maya maingĩ ũngĩrora rĩ, maumaga mũrĩmo. Nĩ gũka mona njuĩrĩ ici. Ĩĩ, warora mbeca nyingĩ iria bũrũri wĩ nacio rĩ, mbeca ici icokaga ningĩ igacoka mabũrũri macio ma nja, tondũ nĩkuo tũragũra indo cio. Na indo ici rĩ, we can research ũrĩa cingĩthondekerwo oro gũkũ gũkũ gũkũ. So harĩa rĩu tũthiĩte rĩ, nĩ kũ introduce the research element in our programs. Ĩĩ, na then secondly, there is the physical facilities. Tondũ physical facilities nĩ tũkũ need, ongorwo ta university rĩ, you need a bigger piece of land harĩa ũngĩthondekera research laboratory ici. We are already on working towards that. Harĩ na ũndũ ũkoretwo ũkĩgũmĩra aciari mũno na nĩ arutwo arĩa mathiĩ ma university. Ũgakora mũrutwo nĩ arĩkia primary e mũrũngĩrĩru, nĩ arĩkia secondary e mũrũngĩrĩru, no athiĩ university kana athiĩ college agathiĩ agacemania na angĩ, na nĩ agĩtuĩka nĩ oya kĩbandĩ, nĩ mũndũ mũgima, akahingũka, akaingĩrĩra ũhoro wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi. Hihi RVIBS mũreka atĩa kũgitĩra ciana ici, gũtigĩrĩra ũrĩa mwana wareheirwo nĩ mũciari noguo akainũka? Ũrĩa twĩkaga nĩ kwarĩrio, tukagĩa na department ya guiding and counseling. Twĩna nginya kĩrĩa, twĩna nginya chaplain, is a full reverend wakorwo wĩ thukuru full time wa kũgeria kuona ciana ici nĩ ciarũngwo kĩũndini na kĩrĩa na from kĩmĩtugo. Rĩu kuona mwana ũyũ nĩ maheo ũhoro maũndũ kũringana na ũrĩa matariĩ, tondũ rĩngĩ ũmwe areka kamaũndũ ti tondũ nĩguo kwagĩrĩire, no nĩ tondũ nĩ aigua ng'ania nĩ ekaga ũguo, na nĩona ng'ania nĩ eka ũguo na ng'ania ndaneka atĩa, gũtirĩ kĩndũ gĩekĩka. Rĩu nake akageria o ũguo arageria rĩ, noguo ĩgũthiĩ ũguo nginya mũthũkĩrie mũtũrĩre. So we have that department, na our teachers are also trained to continuously train students. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ, ũgĩthiĩ mathukuru mangĩ ũkoraga kuoyanagwo o mũthenya o mũthenya. Twarĩkia kuoya arutwo a January, tũgekĩra January, February nĩ ĩrathiĩ na mbere, twarĩkia February ĩgathiĩ ya gatatũ. Hihi mĩtaratara ya thukuru ya yaku ĩhana atĩa? Our main intake nĩ January, January, February, acio makomaino makorwo nĩ intake ĩmwe. Tũkorwo na intake May. Rĩu the next intake ĩrĩa twĩnayo rĩ, twĩna intake ya mweri wa kenda. Rĩu arĩa othe maroka rĩ, mararegistwo makanjia mathomo mao mweri wa kenda. Arĩa othe mokĩte kuma mweri wa ĩtatũ rĩ nginya mweri wa ĩtano rĩ, acio othe mageka atĩa? Makanjia mathomo mao mweri wa ĩtano, such that mũndũ no oke kahinda o gothe, no rĩu mathomo rĩ mena harĩa me kwambĩrĩria. Ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa? Mbeũ njĩthĩ kũrĩa ingĩmera kĩndũ mũno kĩa bata mũno nĩ ũkorwo, one thing, mũndũ eĩtĩkie. Number two, ũkorwo ũkĩmenya he gĩtũmi kĩrĩa Ngai akũrehire thĩ ĩno, na gĩtũmi kĩu Ngai akũrehire thĩ ĩno rĩ, nĩ mũhaka ũserve andũ arĩa angĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩcavaga, gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga, gũtirĩ mũndũ ona gũciarwo waciarirwo nĩ mũndũ ũngĩ na ũkĩrerwo nĩ mũciari na so mbeũ njĩthĩ nĩ ngũmera mũndũ amenye kĩrĩa kĩamũrehire thĩ, na agĩrĩkia kũmenya ũguo, a walk towards that na agĩe na that passion, atĩ ongorwo calling yaku nĩ gũtuĩka mũmerekia ta Njoroge ũrĩa wĩ mũmerekia, nĩ gũtuĩka mũmerekia, buata ĩyo nginya harĩa Ngai agagwĩtĩkĩria ũtigĩre ho. Finally, he wĩtĩkio njĩtĩkĩtie mũno atĩ nĩgetha mũndũ a succeed, ĩtĩkia mũno kĩrĩa waheo, ongorwo wĩra ũrĩa wona, ongorwo kaũndũ kamwe karĩa wona nĩ gũthambia gĩkombe, thambia gĩkombe kĩu nginya ũrĩa ũkũheire wĩra ũcio wa gũthambia gĩkombe kĩu amenye na mũndũ ũyũ mwana bata gũthambia gĩkombe. Rũciũ agakũhe ikombe 10 ũthambie, mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, agakũhe kamweke ga gũ supervise arĩa angĩ marathambia ikombe. Hau nĩho mũtũrĩre waku rĩu ũkwambĩrĩria gũthiĩ wega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita kũharĩria mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Thengiũ mũno. Thengiũ nĩ wakũhe kamweke gaka. Ĩĩ, na mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na John Gĩtaũ, mwambĩrĩria wa thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies, agĩtũtarĩria maũndũ marĩa akoretwo agĩka, makĩria gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi cia moko. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega.